Mami witũ nĩwe watũire ahoyagĩra, na ngũtũra njugaga, everything that I have, whom I am, is the prayers of my mom. Na twĩ form 2 hau tiho adolescence ĩkĩringaga proper. Haiyaiyaiya, tũkĩnyitana twĩ mundu cigana ũna, tũgĩthondeka nyamũ ĩtagwo ngenge. Ngenge tũtiagũagũaga, ona ngĩtuo karĩtwa ndetagwo babu tondũ ndainaga karwĩmbo kega, "Usirete kompe kwanza kwa demu yangu manze, I say usinirete, hiyo ni mali yangu manze." Eh, na kairĩtu gakĩingĩra box, tugakagũrũkia na nameless, "Amenipa juju, eh, eh, nimesha chizi, ah, eyo mama." Ĩno twatwarana twathiĩ kĩnjohi-inĩ, tũkauga, "Niko ngech, niko maji, niko kĩrũrũ." Ĩno twatwarana, that was our life. Na gakanjaria na ciaini etha aciari matikahonoke, gũgĩthondekwo weekend challenge. Niĩ ngĩmenya andũ aya nĩ ngũthondeka bomu, mũndũ ciothe ira cia cukuru ngĩcithondekera bomu, ngĩoya baithikiri ya guka, ngĩthiĩ Gathuku dispensary. Kwarĩ karwĩmbo kainagwo na aciari matikũnyita ona kĩ tiga arĩa canũku haha. Kwarĩ karwĩmbo ka John, ka Joel na Circuit, ndirĩ wa tene. Rĩu nĩko ndahũthĩrire na baithikiri mbũmbũ ĩno, igua ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Nĩko ndahũthĩrire na baithikiri, ngĩikũrũka ngiuga, "All sizes, all prices, juara ndio wahitaji." Nĩ mwanyita nĩ karĩkũ? Ngĩthiĩ ngĩruta ciothe cia Gathuku cia, nĩ mwanyita ndĩrenda kuga, ngĩambata nacio mũciĩ, ngĩthiĩ cukuru ngĩraga anake, "Ah, ah, all size," ndĩrenda kwarĩrĩria mũtikarũgĩre. Ngĩthiĩ ngĩmaheaga, ngĩcoka tondũ nĩ ndanyuĩte bangi wega. Niĩ bangi yanyonetie maũndũ merĩ, gũtĩraga thukuru na ũgũrũki. Rĩu ũgũrũki wakwa warĩ rĩrĩ, gĩtanda rĩ, ngaiga itĩ, ngaiga icitogote, ngaiga mahiga mwena ũyũ na mwena ũyũ, ndakomaga igũrũ rĩu nĩgetha ngaiguaga ndĩ mahaĩrĩ. Ngĩcoka kanyũmba tondũ karĩ ka mathirebu, ngakindĩra ngathĩti wega gwakwa ndũngĩonire kĩndũ. Ngacoka ngabanga njuara icio ũguo aciari matingĩmenya nĩ ndũ, ngabanga njuara icio wega. Mami mũthenya ũmwe rĩrĩa aingĩrire nyũmba yakwa, aturirie maru akiuga atĩrĩ, "Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio igũrũ rĩa mwana wakwa ũkagĩrĩra." Ta imagine, ona ĩmwe ndiahũthĩrire tondũ mami ahoeire ũtukũ ũcio, tondũ kwarĩ na karũgano gakwa nĩ kanitha tũwe, kwarĩ na weekend challenge. Ndoire kamera, ndahũraga andũ hatarĩ na firimu, mũkarĩha. Nĩ ndarĩ njoba hĩndĩ ĩyo, ngahũra na firimu, mũkarĩha, na gũtirĩ kĩndũ, gũtakĩ kũndũ mũkũndwara. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathire, ngĩtwo nĩ pastor ũmwe wetagwo Kĩgotho, na Kĩgotho nĩ akoragwo Facebook, no mũmũrore. Akĩnjĩta, akĩnjĩra, "Ndũĩ hau ũrathiĩ thaa 8 kana ũgũtũraga." I wish I knew. Niĩ marĩa ndabangĩte no niĩ njũĩ. Ngĩra Kĩgotho, "Kaĩ ũramenya nĩ ha rĩrĩa ndanengerire mũtũrĩre wakwa Mwathani?" Principal witũ, na nĩ pastor wa Kingdom Seeker, na nĩ mũndũ mũnene mũno wĩtagwo Joshua, nĩwe in charge wa rũriĩ, arũgamire barĩndie principal akiuga, "Noyũ nĩ niĩ ndĩhoyagĩra ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũtungatĩri after mawaganu macio mothe." Ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ njugaga, I wish I knew. Kwĩ maũndũ ndekire manikostĩte nginya ũmũthĩ, na niĩ ndingĩenda ciana citũ ikarũgama ciuge, "I wish I knew." Ndamũthaitha arĩa maranyua bangi, Ngai angĩendire tũnyue bangi angĩatwĩkĩrire cumuni, wanyua ĩkambata na igũrũ handũ ha kansa. Angĩkorwo nĩ thigara, ĩrandĩkwo wega, "Mvutaji wa sigara unadhuru afya yako," tigana nayo ma. Ngai no na mũndũ aria ũru, "Uvutaji wa sigara unamaliza nguvu za kiume," watigwo naki? Tũthiĩ na mbere. "Uvutaji wa sigara unaleta saratani." Nĩ tũtiganai nacio. No to drugs, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa. Aiai, ti niĩ ngũhunjĩtie, nĩ gũkũhunjĩtie. Tigai gũkua ngoro, ciana cianyu nĩ iragĩra. Nĩkĩo nyendete ciana cia base, tondũ ndiendaga magerere harĩa ndagereire, na ngũgeria my level best ũrĩa ndanyitia. Ona he ũmwe njĩrĩga kũrutĩra matumbĩ makwa mothe nyũmba, ngamwĩra, "Handũ ha gũkinya mũico rĩ, oya kirĩti ici igĩrĩ ũthiĩ wanjĩrĩrie kaũndũ." Na ndĩrakena akĩendia matumbĩ. Onawe rĩ, nyita ũmwe, ĩka kaũndũ. Ndamũmĩrĩria, okorwo wĩna mwanake waku ũrĩte na mũirĩtu ũrĩte, Ngai etagwo Ngai, no magacenjia.